Good. Ugithina mbere na kwirorera Inoro TV tuna Dr. Paul Kevicho ni tuingira ikereka ria muthia ria Inoro rucine tabarire eno tukurehagira ithaa riri ria thaa imwe kiria Njoroge wa Githiji mako imugirite na Dr. Moses Mwangi ndero ngugithia muno ni Shiro wa Miharati Shiro wa Miharati arajira guka wao oimite kuo kwaragi horo wakuo uthaya na guka wetagwo Moses Mukira Mukira ni wa uthaya kuria Nyeri riu ni akugeithia ni arerorera mundu gwitwo Miano wa Kupet ari kuria Laikipia arajira Kamau na mundu wa Fata Studio mwitage kaingi haya mundu nge aretwo Kamau KJ Tanie ari kuria Gereti Factory aruga ku no thayo aruga atiriri Kipchoge ni uko ndore hingura thukuru ya riri ya guthomithagia andu maundu macio uturehagira studio tawa Kamau KJ Dr. Kiora Brilliance boda Sacco arajira True Kamau maundu macio Kipchoge arakwira ku studio ni maundu mari nama ni maundu mena oma Kipchoge tungimuona atia no nyende namba yake icio ni tukumenya horo wacio tukirikiria tafarira Dr. Kipchoge ni thomeire BCom Finance no jagite wira miaka ina mithiru ni ndacokire gika nyamu igwitwo Diploma in Animal Health na tha ici I'm managing my own agrovet na agri farm. Ara confirm your advice. Thank you so much. Osho salute. Osho no muto cio nyendaga. No igwa kama ndika no aba kunyita tugaga na githomo kia iguru etagwo superior correlation kana conglomerate diversification. Todo athomire BCom. No reu maru BCom uhoro mathabu na maundu oka kindu etagwo animal husbandry. Etagwo taking a paradigm shift. Paradigm shift ni kuma okwiragwo uthie mwena uyu no cio nduna guteithia wamira mwena ungi muturira wake wagacira ucio kindu kithomire riu arauga ni ateithikite muno na ara confirm uguo waiga angikorwo athomeire kina na gitira guteithia ri garura mbao keni njikite course igana no igwa ndi wakiri na ndi ndagitari wa PhD in business nigetha ndikahutie mutimia ura wako etagwo nyina wa Ngai haya good thank you muno urenda kuga take uhenda ike mwetu bwana kama Dr. Muhia na kugeithia muno na mundu etagwo Kimari CEO managing director wa Gratom security company Gerard wa PCMF umoja Ndugi wa Karura ni akenetio muno niwe Bogo photographer kuma kia Ndogoro Tosha na mundu etagwo Kamunya Patrick tono manake degree ya bachelor's na Kimado ndagitari wa Jomo Kenyatta na my sister Millie Dubois aikitu ni mukogori asante ne ndamukira ngerisio oho Soni mundu gwitwo Soni Magi wa kuria mukuro-ini arajira mwena motaro mega muno muraheana ko studio githikai mwena Dr. Kevicho Eunice Githogori ikaraga kuria Rodiani arauga ni waragia uhoro wa nafathi cia mawira murie kana mawira no atwirie mabeo njithi Eunice Githogori akiwa Rodiani ni ukora kanyambe jokie kiuga Eunice Githogori mucokerie seconds 10 kama uni ndigaga mawira ta 50 niguo ngwiraga tondu ni njui carbon ciukaga kunjuria kana kuri no mone andu riu turari uguo ni njitire carbon ta kumigweta matirite kwa Inoro andu 25 ungiheru tha tugithi kurikia ri tuhena namba ya wabici mundu utumwira ria gwika neguo haya ntugwika gwe mundu ranjira atiriri kwiyandikanga nikuo kwega muno self employment is the best ni kama una nigucokera no akiri ke wana njuria ringi tondu na njokerie ina kama uri kuria gwetagwo magumu ni njokagia ngatho ni mwanake wa tureheire mwathani wa kurathima bona Kamau kegwire u kwandikwo ti kuru bwana Kamau to tutingiganira ithuothe thiini wa kwiyandika na gukunja no wandikwo tiga gutura wira-ini njugaga mugunda wa gukomborwo ndwakagwo nyumba ya ihiga kwandikwo ti guciarwo kuu ni gukinya hata unonire gwira bwana Kamau nyambe ngumakie ni kurari trench wadu itakomba kugweta kuma last year kuri trench wadu 1833 people ni big companies thiini wa bururi uyu witu umuthi bwana Kamau kugitwika kwa muhano ni munyandikite yo media ndwikere ndakinuka ri ndainuka ni ndekira ndeno thimiti mwire ndawe kira thutire ya nyoni yobokaga na thuti mo miaka 15 kana igogo muture no nginya uthie na mbere ni wega hingo ciothe niguo tugamurite ko Robert Kiyosaki mwandiki wa ibuku ritagwo Rich Dad Poor Dad and the Four Quadrants. The poorest of them all mutheni ura munene Kogoya is the one who relies on one source of income na unyita no adraini una ati gwikinya mweri 28 cia backdays ni nyigiru ciikite ciekuo ati ni uhulagi uguo no nginya gakirita kindu etagwo a buffer stock haria etagwo fallback plan kiania bwe ni kirokaga so no nginya kwandikwo ni kwega no ndugagitule uri mwandikwo miaka yothe caria kandu kangi ungika aya thengio he mundu etagwo Sara guthoma message ya Sara toria amiandika Sara arauga you people are touching my heart thank you 7 years without employment na dena BCom but enough is enough watch me I am the next big thing I have to come up with something and I'm about to launch it very soon by April. It's our positive mental attitude. Go to an ambassador of what you people are saying there.
etagwo Sara na nĩ matuĩkĩte ingĩ by the way kama ndahori ũthimũ mũtumia kuma Gatũmbĩro aranjĩra ũrĩa twamũteithirie nayo ũnjĩtĩte gũgũcuĩkĩ nĩguo rĩu athomithĩtie ciana cia Kenya irarĩkia masters na nĩ athondeka 150 ciake arĩ nyũmba comfortable nĩ watũmũheire business idea twĩnawe gũkũ ngũria kĩũria oria kĩu namba kũhorera tamfatha kĩhana gĩathĩ ũkĩaria ũguo waragia kwa andũ monaga ta wĩna mwĩtĩo wa mbere ũcio nĩ thĩna wao tondũ niĩ ndingĩaga gũikara ũrĩa njikaraga we ĩtagwo perception na ũngĩona ta ndĩmwĩtĩire haha nĩ mwathani ũnginyĩtie ngakinya gĩtũũro ndarereirwo Kĩandongoro forest tũca na niĩ ndahanaga nũgũ ndekagĩra kĩratũ kĩa marina ngahĩa Sadaki no Ngai akĩhe meciria ngiuma kũrĩa ndoimire ngĩkinya harĩa ndĩ tigwĩtĩya we ũngĩigua nĩ gwĩtĩya ĩtagwo perception na everybody is entitled to his or her own opinion. Proceed. Yona. Kwĩragwo macho ya chura na thĩrwo ũngenagia mũno ndũmehe example yaku ndokire ngĩkwĩra kama ũndagũtwa handũ cai tũkĩgũra cai wa ciringi 300 ici mbeca ndakumenyire na no ndwanjoire na mbica njũru waugire Kĩbico ũranjĩra ndĩrasuffer from scarcity point of scarcity point of scarcity reke ngwĩre nĩ wangenia mũno tau mũndũ ũngĩ angĩandĩka na gaka rĩ ti atĩ gaka gatingĩandĩka ega kati ati gatingĩandĩkaga getwo no karamu no nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo kĩrathi wa marefu mũgathiĩ rĩngĩ no nginya no nginya igatwara karamu tha nginya cia machine ruka tie shoe na thogithi no kĩrati kĩroko ũguo ekĩra ũguo nĩ gĩkĩrĩ ona nici no there was no mistake rĩu mũndũ angĩna twekĩra ũguo akauga tigwĩte ya bwana kama tigwĩte ya ndũrĩ mwĩtĩ Ngai akũrathima rĩ ĩtĩkagĩra ũrĩ mũrathime na tiga gũtũragio let me tell you let me now become philosophize tugakarĩrĩ what do you think most of the time you become ũngĩciragia ũrĩ mũthĩni the angels of the universe will conspire to make you a more poorer person no ũngĩciria ũrĩ mũtongu believe you let me tell you the world conform the angels of the universe will conspire to make you more poorer njoke ngwĩre bwana Kamau there is one philosophical point of view tugaga ũũ na ngwĩre ũguo bwana Kamau ũngĩciria ũndũ positive meciria ma mũndũ the central nervous system kana wiring ya mũndũ the central processing unit ĩkuonagia kinya possibilities bwana Kamau rĩrĩa ngĩ marona maũndũ moritũ rĩ we onaga makĩhotekeka ti atĩ tikoragwo na mathĩna na ithuĩ na bwana Kamau amwe na ahetwo governor nĩ arĩ maũndũ marĩa handũraga no kĩrĩa nĩ aspect ya kũmahandũ haya thank you Dr. Kĩbico mwĩroreri nĩ ndacemanirie na Dr. Kĩbico mĩaka makĩria ma mĩaka 10 mĩthiru na harĩa twacemanĩirie nĩ handũ twanyuaga cai na ngĩmwĩra niĩ hakwa ta Kamau ndingĩkombora nyũmba ngũrĩha makĩria ma ciringi 5,000 mĩaka 10 mĩthiru Kĩbico anjĩrire ndigekuga ndingĩkombora nyũmba ya makĩria ma ciringi 5,000 tondũ ndĩrargue from a point of scarcity nĩ wagi watũmaga njuge ndingĩka ũguo tondũ mũndũ wagĩa nĩ acenjagia na niĩ ndiagũkuire ngari ĩrĩa wathiaga nayo that time na ndikũgweterera ũthiaga nayo mũthĩ Kamau rĩ ndamĩkire evaluation ndona wanguire nayo rĩ ndaigua nĩ gacoka absorber mwena wa mũthũ rĩ $150 ũmũthĩ ũthiaga na ngari nene nĩ kuga ndĩagũkinyagia ũrĩa Ngai arathiĩ gũkũragia you only live once yolo ũguo nĩ wega Ngai akwa uplift rĩ haya warora ũtonga wa bũrũri nĩ gũsupport maũndũ macio Kĩbico ratwĩra tondũ andũ aingĩ no gũkaya gũtirĩ na mbeca Ngai angĩtũnini na kĩndũ gĩtagwo coronavirus na ndĩgoke Kenya tũrĩa kwĩra bwana Kamau na ũreke njugire hathĩ-inĩ wa national television ũhoro wa gũthiĩ mũkĩgeithagia andũ athiĩ mũcemanio tiga nĩ nduragwo mũno nĩ ceki ũranengera andũ ũgeithagia andũ 50 mũcemanio akonu wa mũndũ ĩra andũ geithia cia matu-inĩ coronavirus ĩngĩehera kwehere kĩndũ gĩtagwo bwana Kamau gĩgĩciehere kwehere kĩndũ gĩtagwo corruption let me tell you bwana Kamau bũrũri ũyũ nĩ mũtongu mũno reke ngũrie harĩa Allsops rĩ harakirwo barabara na thikũ cigana bwana Kamau na haragira muno jamu iramba kuni ya utari twina capacity bwana ya Kamau ya gũkũria economy ino na economy ino gũkũria atia ni haria mwanjiku haria arutira wira ri aheo environment njega ya politics cieherio thĩinĩ wake wakorwo ni mũndũ wĩtagwo ũranaga business yake cia hardware ri na njoke njigio kĩndũ kĩngĩ bwana nĩguo njĩraga andũ arĩa maragĩraga indo China magatuĩka nĩ magĩraga China ri thĩna wa gĩkũyũ kana andũ arĩa mahũraga biacara matuĩkire ta mũgithi wa SGR atwauma Mombasa kinya ũgĩkinya haria hetagwo nĩ ũmenyagwo haria ũrũgagĩra nĩ wega gũikagia maitho na mũthomi mũgĩ aikagia maitho kabere nĩ wega gũthia mwena ũngĩ thank you kinya kuria kugiraga source of raw materials ya kuna supply haya ndina andũ erĩ haha Kĩbico ũmwe aranjĩra ndĩna ciringi 10,000 na ndĩreciria ũhoro wa biacara nene kana nini ciringi ici ndĩnacio 10,000 gwĩka atĩa nacio andĩka kĩu andĩka mũndũ wa 10k andĩka ũngĩ ũretwo Sheila abutirwo wĩra mwaka wa 2018 na akĩanjia gũtherũkagia matumbĩ agĩtwendagĩria na Sheila nĩ arathũkũma ciringi 500 kwa mũthenya no mamu wao ndarenda wĩra ũcio mamu aramwĩra we nĩ ũgatha wĩra ũngĩ ũcio ti wĩra aruta wa kwenderia andũ matumbĩ no igore nyina mwĩra haya ũngĩ nake andĩka kana ũkũririkana memory nene haya Karo ũngĩ nake aretwo Karo aranjĩra ararĩkirie mathomo make mwaka mũthiru na aragĩire D+ arekire 4 na aragĩa D+
ndare aramenya guthie nako ari o mucie Thank you. no nĩ aigua ũhoro ũyũ wa mu inspire mũno na nĩ agũcokeria ngatho ararĩkire form 4 aragia D+ arĩ o mucie ndare aramenya guthie nako ndukire Kenya mbere harĩ Karo congratulations kũgĩa D+ excellent ndwĩka ũguo thirikari ya his excellence the president ina kĩndũ gĩtagwo TVET colleges vocational training colleges Karo ni uri register na wambirie kĩndũ gĩtagwo certificate na diploma ya course wako ni ya gũthondeka maĩ wako ni ya masonry wako ni ya gũtwarithia matinga maya manene wako ni ya gũtwarithia marori you are assured of a very nice job uria anaga mbeca nyingĩ ũkĩra mena PhD ta ithuĩ by the way are tondũ andũ a PhD mũndũ okĩra ciregia gĩthomo gĩake harĩa kĩrĩ igũrũ aka kũmenya no igwa ũyũ nĩ Karo amũra agatwarithia marori yes nĩ tũtonaga your sister TV Citizen TV ĩkĩrehe bomba Nona mutimio rakua na lori cia Kanjo county government na kale ho mushara no ngikuwa ambulance kula witagwo mkire mwana wa Diani niki ona gũkũ gwitũ nĩ tũrĩ pilot na nikiroria kiuria kenita kuoneka niguagwo ni pilot wa KQ witagwo Captain Emma Mwangi abi utwarithia ndege na miaka 20 ũguo mũndũ ndakũgeo nĩ wĩra wa arũme nĩ wĩra wa anake wĩra wa anake gũtirĩ thie stage umuthi bwana kama uguo kole ni makanga maigana atimia eni atarauga na matatu maratwarithia atimia mwanza matwarithagia wega muno so Karo niki urenda ukorwo uri mutimia utari mbeca kana ukorwo uri mutimia uri itinga-ini choice ni yaku matumbe mami we urathi kwira mwana waku atige kwendia matumbe ni kumweheria muno ni ukumuhe mushara uria arona muthenya aiko ni ukumuhe mbeca icio ni gatha ikare status cia uria ungenda ki family we muhe mbeca no reke muire tu wako na mwanake waku rendia matumbe witagwo ciira wa futuo mwaka wa 2018 endie matumbe akwendia matumbe ngai amukinyie kirathi kingi arikorwa ni distributor tondu ireragira rukuini ekaya kuigana ngiri ikũmi yes bwana Kamau na ngiri ikũmi nĩ mbeca njega ule ugate bwana na niĩ tigwĩte ya ngiri ikũmi my sister no etagwo ate no rĩtwa yake ngiri icio ikũmi nĩ mbeca nyingĩ mũno ta Kenya mbe bwana Kamau tondũ thia ngikagia maitho na barabara ta thiũruti harĩa hetagwo gĩtarũ ũthiĩ kinya kũndũ gwĩtagwo ndenderũ bwana Kamau ũkore kwĩna andũ ngiri ta igĩrĩ iraruta wĩra niĩ ndĩrakenire mũno ũthiĩte bwana Kamau ngarũgamio barabara na andũ marendagia lunch mauge Kvision no watumire goka kwendagia lunch gũkũ na hotpot na chavaci akĩhe chavaci igĩrĩ na ndiaregire kũrĩa ngũndĩ tondũ kĩragia igĩrĩ ndĩra cieki weight ngĩrĩ ĩmwe na ngĩnyua cai no ahete rĩ gĩcoka mũhuko ngĩmũmba igana tondũ niĩ ndiarĩ gũthũkia biacara yake ndarĩ yakumwe encourage ici ngiri 10 no wĩka maũndũ maingĩ mũno ngwĩraga ũthiĩ kwa health akaumĩte Murang'a county kwa Mwangi wa Iria wĩra no wĩra kana kwa governor Mutahika Higanyĩrĩ kana umĩte kwa Lee Kinyanjui na Ikuru thiĩ ũcarie handũ kana ũcarie kũndũ gĩtagwo kwa medical thibitarĩ wĩkwo medical test wambĩrĩrie kwendia indo ciaku na gũkũnja na indo ici haya no we ngiri icio ikũmi beti nacio mũbira wa Liverpool na Madrid ndagũthaitha betting you have no control unangagira mundu mbeca ukerwo ni igukinyanira do you have no control tiga guthie betting thie wike maundu maria uramenya ni na control and you're in charge of yourself u define your destiny haya asante bururi ni uratunyitirira utonga wa bururi ni uragacira kana ni uragacira no kuri andu amwe tondu ni njikita economics ngeka economic analysis na economic rito economics and economic analysis bururi uyu bana kama uri ni kubatara kurorwo muno tondu ngikomba mbeca nyingi ukira iria munahota kumikita bururi ni mwagena kirita kwa unfavorable balance of trade na maundu matiganite kuno tuhoya aria mari wathani-ini mundu witagwo CS Treasury na aria angi makoragwo kuo magerie kuona ati indo iria turatwana kuria nja na indo na kuria nja cirageria ku balance na mbeca bururi ni cia manage kana na bururi haya thank you muno andu mena mbeca itiganite ni twari uhoro wa mundu na ciringi ngiri 10 hari ungi woka haha anjere na ciringi ngiri 100 ekonda kwanjia wira hari ungi nake urauga arageire C- na muciari aramwirire you failed nawe nduri ona ndugateithika maica-ini maku ukiugaga uhoro Dr. Kvision na kono kujira kana kuhera kana namba mona maguri uhoro nukumiheana ukirikia aria maundu mau mothe riu unyitithanitie ngeragia muno getha njiro gia kingire reke ngwire we mam na we dad urera mwana waku agire C- na timuge ngima yumaga mutuine no kwa wari na I kana F yo etagwo failure mwana ucio waku timo failure mwana ucio waku ina potential nyingi muno C- ciana ruta andu ikama twa kundu kunene muno ni acarie kothi agika etagwo arts and course na ndiguo horo wa mai kwenja na matinga gutwarithia andu na andu acarie kaundu gake agika na mwana kesho no abirie kinya guthoma certificate eke diploma eke degree eke masters na eke PhD ona ithuĩ tutia kiria kiambagĩrĩrio na igũrũ no kaburi gakienju mundu ngenda gukinyona kana kunjeria cio mena mathina ma mawira no muhure thimu ya wabici mwetha mubuke appointment kana muhurie maundu maingi 0713 530 465 0713 530 465 na mundu ngenda gutuma email yake na CV yake ni info@panorama-consultants.com thagio Kvision ndagwitikiria ntondu wa ciuria nyingi na ni maramienda na ni ndona mundu murauga athomeire watho no ni aracenjirie toguo waiga sasa anafanya fabrication na ni hau niho akoimerera ni aracenjirie
nä aronire watho ndå twara kå rä angä rä areka kä ndå gä tagwo fabrication koguo ndå gatå re na gä thomo o kä rä a wathomire. Only fools never change. No irimå itacenjagia ona å ndanyona hanjä kä gwä ka kothi ngä nä ra Kamau wä garå rä reke na kä rä o wä nakio na reke ngä rä kia Bwana Kamau ngä tiriha njĩraga andũ ciugo ici rĩrĩa Jesu akorire Musa akĩnegenio nĩ ciana ciake cia Isiraeli oririe Mutha, what are you holding on the hands? David fought Goliath with what he had. Jesu ndahonirie andũ na sausage na bacon, oririe kĩrĩa kiuma moko-inĩ andũ 5,000 makĩhona uma harĩa ũrĩ ũthiĩ kĩro kĩrĩa kĩngĩ. Message icoka nyingĩ mũno andũ makiuga nĩ wa ma inspire rũcinĩ. Thank you so much. Na ũkĩaria tigwĩtĩa wĩtĩa. Ndĩ mwĩtĩ Bwana Kamau arĩa manjũĩ nĩ moya ma very humble person tondũ ndathi gũtukana na arĩmi nĩguo ndĩmateithie ndĩmakĩrie kĩro kĩrĩa. Thengio nĩ itemi rĩu rĩago nyitĩte, thengio nĩ kũũmĩrĩria andũ aitũ. Gũcokeria ngatho cia mwanya by the Bwana Kamau. Thank you so much. Ngai akũrathime na akũhe matukũ maingĩ na akũmenyagĩrĩra. Thengio mũno Dr. Keficho. Wageithie Njoroge wa gĩthĩnji wa mwana tuma nake TVB. Asante. Keficho anjĩrire ndĩra argue from a point of scarcity. Naona huo mũthĩ wa ũraikarire ũmũthĩ. No inoire ciugo ciakwa na njĩra njega mũno. And I'm happy for you by that. Nĩ ũmwe wa andũ arĩa mathikagĩrĩria. Ona gacuri by the way kana ogire gacuri ake radio-inĩ gacuri ogire angĩigua nĩ Keficho roka ndakwĩrwo no mũhũre thimũ kona ake gũkũ nĩ ikaraga athikĩrĩrie ndagĩtarĩ Keficho kuuga atĩa. Good, thank you. Reke ndereti tũmĩkinya hau nĩ wega mũno mwĩroreri nĩ message njega iria mwandũmĩra cia ciũria o ũndũ ũmwe na mawoni. Njoroge wa gĩthĩnji arĩ gũkũ studio na mena Dr. Moses Mwangi nĩ wa kuma kũrĩa kaunti ya Murang'a na megũkorwo makĩaria kana makĩarĩrĩria ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ na njanjo. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe thũire mehemehe na ũmũthĩ ndokĩra ndinamenya gĩtũmi kĩanyanjia kũina rwĩmbo nginya ona thaa ici ndirarũigua o meciria-inĩ makwa rwĩmbo rwa Evangelist Kĩama wa Maru Mwathani wakwa ndakira ũguo ndirerure ngokira ũguo mbara nĩ nene ngokira ũguo Mwathani wakwa ndakira ũguo niwe nauge ngokira ũguo mbara nĩ nene ngokira ũguo onarĩ wega ngokira ũguo Mwathani wakwa ndakira ũguo niwe nauge ngokira ũguo Marandirene gukiro ogo Onare wega gukiro ogo Madena moka gokiro ogo Makane tamwa kiwo viviti Barati yakwa gokiro Onare wega gokiro ogo Mwadhani wakwa